Hindi ya kigomono gĩa gũkũrithia ũthuthuria wĩgiĩ ũrĩmi gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, anyiti itemi matiganĩte nĩ magwetete bata wa gũkũria irio cia kĩndũire ta njĩra ya mwanya ya gũtigĩrĩra ng'aragu nĩ yahũranwo nayo. KALRO, our research institution, especially in Katumani, we are producing seeds and seed systems for all manner of indigenous vegetables, and also working with universities to make sure that we have production system and we are able to commercialize indigenous vegetables. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Professor Hamadi Boga, rũhonge rwa ũrĩmi rũrĩ na itanya rĩa gwĩkĩrĩra ũthuthuria wa ũrĩmi wa mĩmera ĩmwe ta mbembe na itanya rĩa gwandandũra magetha marĩa mangĩhũthĩka nĩ ya Kenya. We have prioritized maize, we have prioritized rice, and we have prioritized potato to give the carbohydrate part of the diet, and we have prioritized dairy production for milk and meat. Ũndũ ũyũ ũkĩte rĩrĩ bũrũri ũrongoreirie gũkinyanĩria gĩtugĩ kĩa ũruti wa irio cia kũigana kũrĩ Akenya rungu rwa mũtaratara wa itugĩ 4 cia thirikari. Kũngĩ nakuo minista wa kĩgĩna Henry Rotich nĩ atongoretie Akenya harĩ kwambĩka mũtaratara wa ũhũthĩri wa kĩgĩna harĩ mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika. Kũringana na Minister Rotich, rĩrĩa mabũrũri maramata kĩgĩna kĩao ũrĩa kwagĩrĩire, mĩbango ya ũthii wa na mbere nĩ gacĩraga ũndũ ũrĩa nĩ wa kĩguni kũrĩ andũ othe. This is a difficult balancing act, but I believe improving the quality of our expenditures and smart execution of our budgets, as well as strengthening revenue mobilization, is the answer. I leave this to this forum to unpack and hopefully learn from each other. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.